gukoretwo kwina mbura nene gukira ya uria tumenyerete kuona na mbura iyo ni ikoretwo kumwe igicause flooding muno muno mwena wa guku low lying areas cia Mwea, that is Tebere, Thiva, Wamumu and Mutithi ward. Nĩ tũrageria kũruta wĩra na community nĩgetha tũgerie kũhingũra mĩtaro ĩrĩa twaraga maĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩthingĩkĩte nĩ ũndũ wa ndoro kana nĩ ũndũ wa tĩri ũrĩa ũroka na maĩ thaa ici, na nĩ tũrahũthĩra county excavators na county backhoe loaders kũgeria kũgucia tĩri nĩgetha maĩ mabote kũtherera macoke rũĩ rĩngĩ. Nĩ tũrona kwĩna flooding ta rĩu ira cause damage ta rũthingo rũrũ twĩna rũrũ rwa stadium ya Mwea, Mwea I mean Wang'uru International Stadium. Mbura ya ira ũtukũ nĩ ĩratũmire rũthingo rũgwe mwena ũmwe. Cokeria ngatho ya Excellency nĩ ũndũ wa kũmwĩta na ihenya na gũka gũtũka tondũ hwaĩ tũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno ma mbura. Kanaro ĩrĩa ĩ mwena ũrĩa nĩ ĩrahingirwo, ĩrahingwo ĩraremwo gũtwara maĩ, maĩ maroka gũkũ marĩiyũra gũkũ maica kamiri na Thiva nayo ĩrĩiyũra. Niĩ nĩ ngũhoya andũ a Gĩthogondo, mũndũ hakuhĩ na rũĩ tafadhali ambĩrĩrie kũhama, ambĩrĩrie gũthiĩ handũ hatangĩmũreherera thĩna. Twĩna measures tũtĩkĩte, ta twĩna civil na MCA, niĩ twĩkĩte mũndũ wothe wĩna thĩna no athiĩ thukuru gwakwa. Hwaĩ marararire kũu andũ 400 na rĩu marokuo. Mũikari wa maica kamiri B, ithuĩ bwaĩ tũronire mbura yumĩrĩra, tũtiũĩ kũrĩa ĩrumĩrĩre, mũiyũro ũroka ũriyũra kwothe, nyũmba ciothe iragĩa maĩ, tũtĩ nginya gwa gwĩkara indo ciothe nĩ maĩ. No thaa ici nĩ tuona county government nĩ yanjia gũtũcugurĩkĩra, twanjia na kuo gũkũ